maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie inoro hwaĩ-inĩ. Ũngĩgũthiĩ na mbere gũthuthuria thogora ya shares cia ciringi bilioni 6 kambuni-inĩ ya Telcom. President kwamũra a Kenya 50 mathũrimwo gũtuĩka ateithĩrĩria a maminista. Ateti a Azimio gũtarĩria itũmi cia mũrũrũngano wa Jumatatũ twerekeire. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Aramithi tũgakũnyita ũgeni. Thĩinĩ wa mũtabũrũko witũ wa thaa ĩmwe tũgũkorwo tũkũmenyithia mamwe ma marĩa matinda magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko. Ana wagero wa macharia njĩtagwo Ken Wakũraya. Niĩ njĩtagwo Jabi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ ũrĩa ũrarĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani na ũrĩa ũrarĩ mwandĩki wa ndundu ya maminista Joseph Kinyua nĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marutĩirwo thamanjĩ cia gũtheria thũgũrĩ ya ũramati wa kambuni ya Telcom nĩ kamĩtĩ cia kĩgĩna na ũkinyanĩria. Yatani atuĩkĩte mũndũ wa bata ũthuthuria-inĩ ũyũ tondũ marũa maingĩ ma kũhĩtũkia thũgũrĩ ĩno mena kĩrore gĩake, nake Kinyua arerwo atamanie ũira wa kuonania atĩ itua rĩrĩ rĩahĩtũkirio nĩ ndundu ya maminista na kanjũ ya ũgitĩri. Wawerũ wa Nyambura aratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. So our members of media, we are welcome to continue covering the proceedings. Ameba kamĩtĩ cia mbunge cia kĩgĩna na ũkinyanĩria arĩa maratabania gĩikaro kĩa hamwe gũthuthuria thũgũrĩ ya ciringi bilioni 6 iria thirikari yarĩhire Jamhuri Holdings na Helios nĩguo ĩgwatĩre gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gĩa kambuni ya ũkinyanĩria ya Telcom, ũndũ ũrĩa ũtakinyanĩirie thengia ya mbeca kuma ĩguithanĩirie kwararamia nĩ ti ũthuthuria ũyũ nginya kũrĩ atongoria a thirikari hĩtũku. We are not on a fishing expedition. We want to get to the bottom of the matter. So anyone that can help us in getting into the bottom of this matter is welcome and should be invited. If need be, maybe this committee be allowed to go to Cayman Islands, Mauritius, and the UK, so that we know who are these Helios. The first task of the new Solicitor General is to unveil the shareholding of Jamhuri Holdings Limited. Thutha wa kĩrore kĩa ũrĩa ũrarĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani gũthamaka marũa-inĩ ma kũhĩtũkia thũgũrĩ ĩno, rĩu ahetwo gĩathĩ kĩa mũthenya wa gatatũ kiumia gĩũkĩte marĩ hamwe na ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru wake ndagĩtarĩ Julius Muia. Tondũ kũratuĩka thũgũrĩ ĩno yahĩtũkirio nĩ ndundu ya maminista, ndurumeni ya gĩikaro gĩkĩ ĩmũrĩkĩte nginya kũrĩ ũrĩa ũrarĩ mwandĩki wa ndundu ya maminista Joseph Kinyua, ũrĩa ũrendwo atemanie ũira wa kĩrĩa kĩahĩtũkirio. A cabinet resolution is communicated to the CS Treasury by none other than the head of public service. And in this case, one Joseph Kinyua. The fact that Kinyua wrote a letter, you will be surprised with the structure of the National Security Council. Who chairs? Who is the substantive chair? So let's get the details as we move, and let's not jump. If the committee finds it fit to invite the ICT secretary, we should invite. Woni wa ameba kamĩtĩ ĩno nĩ mũgayũkanu igũrũ rĩa kana kwĩna bata wa kũrutĩra thamanji ũrĩa ũrarĩ minista wa ũkinyanĩria Joe Mucheru, kuona thũgũrĩ ĩno yothe yagĩrĩire gũtongorio nĩ ministry yake na ameba amwe manyitĩrĩire atĩ ndangĩaga kũmenya maũndũ mangĩteithĩrĩria ũthuthuria-inĩ ũyũ. It doesn't look like either the ICT ministry authorized or rejected, because it was not a player. The player was Treasury. I don't see how this inquiry could be complete when the former CS for ICT is not involved. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya Telcom Eddie Njoroge no ũngĩrutĩirwo thamanji ya kiumia gĩũkĩte. Bodi ya Telcom ndĩendaga thũgũrĩ ĩno ĩkinyanĩrio igũrũ rĩa kwaga ũhoti wa kũhĩtũkia itua rĩrĩ tondũ mũmemba ũmwe arĩ mũrwaru na angĩ marĩ na marũa ma gũtiga wĩra, noguo ndĩarĩ na ithabu rĩiganu rĩa kũhĩtũkia matua.
Arĩa angĩ marutĩirwo thamaji nĩ kambuni cia Jamhuri Holdings na Helios iria cikoragwo ciandĩkithĩtio mabũrũri-inĩ ma Mauritius na Cayman. Arĩa angĩ marendwo mekinyie mbere ya kamĩtĩ ici nĩ arũgamĩrĩri a rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩria, komishoni ya wĩgwatĩri wa kambuni cia mũingĩ, mũrũgamĩrĩri wa mathabu ma mũingĩ Bernard Ndung'u na mũrũgamĩrĩri wa ũigithia wa indo cia mũingĩ Stanley Kamau. We did not just go ahead and pay. We indemnified Jamhuri Holdings from any judicial or any other government authority inquiry, whatever it is, on this particular matter. What is the state of Telcom in terms of it has been sold, it is to be redeemed, it has shares? There is a mix-up. There's something which must come clear so that even the citizens of the country can know. Uthuthuria wa kĩriga kĩrĩa kĩrigicĩirie thũgũrĩ ya ciringi birioni 6 ya ũramati wa kambuni ya Telcom ũgĩthiaga na mbere, bunge ya bũrũri ĩroretwo igũrũ yonekane harĩa ĩgũkinyia icoka ciayo makĩria harĩ kũrutĩra thamaji amwe a andũ arĩa marĩ igweta ũtongoria-inĩ wa thirikari hĩtũku na wa mũthingi kana nĩ megũtĩa thamaji icio. Ngĩribotera Inoro TV, Jetagwo Waweru wa Nyambura. President William Ruto nĩ arutĩte marĩtwa ma andũ 50 arĩa mendekithĩtio kũiyũkia iturwa cia teithĩrĩria ama minister na marĩtwa maya makaneanwo kũrĩ bunge ya bũrũri nĩguo mathũrimwo. Amwe arĩa mendekithĩtio kũiyũkia iturwa ici nĩ gavana wa tene wa Nairobi Evans Kidero na bunge a tene Catherine Waruguru, Kimani Ngũnjiri, Bishop Margaret Wanjiru na Charles Kanijagwa. Kate Muthoni ena riboti ĩno. President William Ruto athiĩte na mbere kũmba thirikari yake kũrĩa rĩu arekereirie marĩtwa ma andũ 50 arĩa mendekithĩtio kũiyũkia iturwa cia CAS ministry-inĩ itiganĩte. Isaac Mwaura ũrĩa warĩ senator wa gũthukio amũrĩtwo kũiyũkia gĩturwa gĩa CS wabici-inĩ ya mũnini wa president, Catherine Waruguru ũrĩa warĩ mũmbunge wa Laikipia akendekithio kũiyũkia gĩturwa ministry-inĩ ya maũndũ ma nanja, Kimani Ngũnjiri ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati akendekithio kũiyũkia gĩturwa ministry-inĩ ya mĩgũnda, gũkũ nake Charles Jagua ũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe akendekithio kũiyũkia gĩturwa ministry-inĩ ya mathako. Bishop Margaret Wanjiru amũrĩtwo kũiyũkia gĩturwa ministry-inĩ ya Thothaitĩ, Dennis Itubi akamũrwo kũiyũkia gĩturwa ministry-inĩ ya ũkinyanĩria, ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Evans Kidero akamũrwo ta CS ministry-inĩ ya ũigithia na wonjoria, nake ũrĩa warĩ gavana wa Narok Samuel Tunai akamũrwo ta CS wa ministry ya ũgitĩri marĩ hamwe na Millicent Omanga. Wilson Sosun amũrĩtwo ta CAS ministry-inĩ ya ũgendi, Benjamin Waciari akamũrwo ministry-inĩ ya barabara na waki, nake Hussein Dado akamũrwo ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ, gũkũ nake Hatibu Mwashetani akamũrwo ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Aingĩ arĩa mendekithĩtio kũiyũkia iturwa ici nĩ ateti arĩa matathurirwo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Gĩkundi kĩa atongoria a Azimio nĩ gĩtarĩirie maũndũ 7 marĩa maugĩte marekĩra ũritũ mũrũrũngano wao ũrĩa ũbangĩirwo kwambĩrĩria kiumia-inĩ gĩũkĩte. Ihinda-inĩ o rĩu na atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ manyũrũrĩtie mũbango wa mũrũrũngano ũcio, makiuga mũtongoria wa Azimio Raila Odinga niwe ũreyethera ngumo na agathoga thayũ wa bũrũri ũthingithĩtio. Gathoni wa Njihia niwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Thikũ ithatũ mbere ya mũrũrũngano wa ngwatanĩro ya Azimio ũrĩa ũbangĩirwo gũgatabanĩrio kaunti-inĩ ya Nairobi, gĩkundi kĩa atongoria a ngwatanĩro ĩno kĩyumĩrĩtie gũtĩtĩrithia mũrũrũngano ũyũ no ũgathiĩ na mbere na itũmi ciao gwĩka ũguo. Mathathaũrĩte maũndũ 7 marĩa kũringana nao maratũma matabanie mĩrũrũngano tondũ mangĩaga kũrũmbũiyo megũthiĩ na mbere na kũritũhĩria Kenya mĩtũrĩre. No naguo mwahũngĩ wa atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũkũmithĩtie itanya rĩa Azimio rĩa kũrũrũngana tondũ kũringana nao gũtirĩ kĩega gĩkauma gĩko-inĩ kĩu. It is now clearly evident and undisputed that Kenya Kwanza is an extremely incompetent and clueless regime, and to allow it to continue pretending to be governing
is to betray the country. And this administration will also continue to work on means and ways of uplifting our economy and improving the cost of living for the Kenyan people, to make life more bearable for the people. And the president has already begun work on that. Miaho eno yeri gicokaniria wazimio orauga oria thirikari ya Kenya Kwanza iraigirira mutaratara wa kubogwa commission ya ithurano na mihaka gugutuma miaka iguka gutire githurano gigakorwo na waragania. Hatuungi mkono hatua yake ya yeye kujichagulia wale ambao watachagua ile tume ya IEBC itakayosimamia uchaguzi wa mwaka 2027 na uchaguzi wa mwaka 2032. We want to say that the government now has a sacred duty and responsibility to show Mr. Odinga that he is a subject of the constitution and a subject of the laws of this republic like all other Kenyans. Maudu maria azimio iratetia atongoria a Kenya Kwanza maugite nio macangire bururi gukinya haria uri riria manyitanire na uria wari President Uhuru Kenyatta. Raila is in every sense a big part of the high cost of living problem. He cheered on every single decision made by the previous regime as they crippled the economy. The subsidies, the COVID-19 fund. There are many other policies Kenya Kwanza could have pursued, but they chose the ones whose net effect has been to cause more suffering among the people, create uncertainty in our future as a country, and destroy our institutions. And the people of Kenya have moved on. The people of Kenya want to see the economy working again. Correct. We invite you, members of Parliament, to join us to working through uplifting the lives of the people of Kenya. Maafitha a borithi moritio gugaikara sheba gutigirira indo itikanagwo kana thayo wa muingi guthagathagio hindi ya mirurungano iyo. Giribotera Inoro TV Jitagwo Gathoni wajihia. Mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga athing'iriirie mururungano uria ngwataniro ya Azimio la Umoja ihaririirie kiumia giukite guku mucii munene wa Nairobi no ugathie na mbere. Raila ehitete gutire kindu gikagiririria arumiriri ake kururungana ginya thingira wa iregi gutetia President Ruto iguru ria kwambatira kwa thogora wa muturire. Raila ahinyiriirie mururungano uyu ni wa thayo na gutire indo cia mu Kenya igathukangio ni arurungani. Mwagi wa Maina niwe na ripoti yao. Thiko inya mbere ya mururungano uria Raila Odinga uritie arumiriri yake gukeyumiria mucii munene wa Nairobi umuthi atavanitie mucemanio wa muingi kaunti-ini ya Naikuru kuria kumagaritio ni atongoria kihiri. Raila uritie arumiriri yake gukeyumiria na njira nene gutetia kwambatira gwa thogora wa muturire na kuririkania thirikari ciiraniro iria yerire ya Kenya hindi ya kampeini. Tena tumesema sisi tunafanya maandamano ya amani. Hakuna mali ya mtu yeyote ambaye itaguzwa. Odinga ateterithitie gutire biacara ikahingwo kana kindu kia mundu gikanagwa ni arurungani akiuga mururungano wake ni wa thayo mugaru na uria kuria yumiririe muthenya wa ira kaunti-ini ya Githumo kuria arurungani marahithukiire mucemanio wa minister wa ukinyaniria Eliud Owalo marauthararia na guthukangia indo itiganete. Sisi hatuwezi kuharibu biashara ya mtu yeyote. Sisi tunataka kuboresha uchumi. Tunataka kueneza ajira kwa Wakenya. Hatuwezi kwenda kuharibu biashara ya mtu mdogo. Sio wao ndio walikuwa wanasema ati tunatetea hasla. Sasa hiyo lugha hasla imeenda wapi? Odinga na atongoria aria mamunyitaga mbaru marauga matiragwo ni kindu o giothe na nimeharirie kung'ethanira na thirikari iguru ria maundu maria maratetia. I am prepared to pay the ultimate price. That will mean liberating the people of Kenya. Kwa hiyo hatuwezi kutishwa. Tarehe 20 tutaonana wao ana kwa ana. You have a right to demonstrate wherever you are. Kama ufiki Nairobi, fanya kazi hapa Nakuru. Thirikari yuritie Odinga gutigirira ni anyitanira na maafitha borithi aria magakorwo makigacirithia ugitiri niguo kugitira arurungani ahuri biacara na Kenya aria magakorwo magitwarithia na mbere mihang'o yao ya o muthenya hindi ya mururungano wake. Giribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Mwagi wa Maina.
Aria mathamite kuma Kanu moritio matige kwihumba nguo cia kiama kiu. Mwariki munene wa kiama kiu George Wainaina augite Nick Salat athamire kou kiama kiu mwaka muhituku na koguo gwikira nguo cia Kanu ni kwiyendithiriria we thirikari. Wainaina augite kiama gia Kanu kiri o rungu rwa ngwataniro ya Azimio na kiranyita mbaru mirurungano iria ngwataniro iyo ibangite kiumia giukite. Wanjiko wa Kimani ni uratariria. Kiama gia Kanu kiroigano kirathamaka na meri yakio no miromu. Mwandiki munene wa kiama kiu George Wainaina aroiga aria maronekire magithama kiama giki ti hindi moima na uguo kiria mareka ni kwenda kuoneka makihoya mawira. Yani kuri andu marathiite thiini wa press conference na makoiga ati kiama ni ma defect kuma gwe kiama gia Kanu na kiama gia Kanu kina mubango wa guthama kiume haria kirigithie kiama-ini kingi. Ni gwenda kuga uhoro ucio ti uhoro wa ma na andu acio ma defectete maita maingi muno ira rirarite arita ria gatatu kana ria kana o makienda kuoneka ni mareka maundu ni maroima kiama giki gitu magathie kiama kiria kingi na ni turoria andu acio tondu ni mathiete maita mau mageretie matatu ni maiganure matikagerie ringi no ngo kwi mundu ubatie kumona please amone riu ogo he kindu marenda maheo. Kiama gia Kanu ni kimwe kia ira ikoragwo rungu rwa ngwataniro ya Azimio One Kenya na mbere ya githurano kia mwaka muhituku Nick Salat uria ureketie kuingira kiama kia UDA niwe wari mwandiki munene. This is a party which is here to stay, and I will ask our brothers in Kenya Kwanza, especially UDA, to pull our brother, our former SG, from this misery of defecting every day. Please give him something so that, this drama should end. We know why they went there. So, with that, we want to assure you that chama cha baba na mama iko hapa na kiko imara. Murugamo wa kiama gia Kanu horo-ini wa maundu maria marathie na mbere ma Azimio. Kiama giki gia Kanu ki Azimio. Na tukoragwo turugamirirwo thiini wa kiama kiu ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na miario ria aragia na murugamo wake ni uria tukoragwo tuiguithanitie turi andu waoka. Aria mathamite marorio matige gwikira nguo cia Kanu o hindi menda kuoneka kiutatine. But please stop misusing our merchandise, stop embarrassing yourself if you think you're embarrassing us. Oko mureciria ni gutuconora muratuconora ni inyue mureconora tondu mundu ndangitura umaga kiama mwaka mugima maita matano o muthenya no urauma kiama ni kuonania nduri na strategy njiganu ya kuri urenda guthie. Kiama gia Kanu giathanira guku bururi-ini ihinda-ini ria president wa mbere na wa keri na mapresident othe a bururi hamwe na ateti aingi manakorwo mari amemba a kiama kiu. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Wanjiko wa Kimani. Na twambe tuikirie oro hanini tugicokereria twena mangi maingi. Orige toka kwamukira mitambo-ini Inoro TV. Tugethina mbere ni ati kigina kia ukuria wa matura NGCDF nigikuongerereka kumana na uingi wa mendekithia ma mahuthiro ma besha ma bururi. Kuringana na mutongoria wa aige bunge-ini ya bururi Kimani wa Icung'wa hari bata wa kigina giki akuongererwo kuona nokio kigina kiria gikinyagiria muingi na waraganu kuringana na mabataro matura-ini. Mundu anyandikire akiheana mbeca cia basara itura-ini ria Kerwa Kikuyu mubunge Kimani Icung'wa uria nowe mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bururi atariirie ati kigina kia ukuria wa matura NGCDF nigikuongererwo budget-ini ya bururi ya mwaka wa 2023 2024 ciongererekete tondu ikoragwo asilimia ya 2.5 ya budget ile ku ya bururi kugo mbeca cia budget ya bururi ciongereka cia CDF na cio ikongerereka ona tuka heki hoto kuongerera mbeca cia CDF no ine cio mbeca iria ikinyagira andu na njira ya narua ngironiro na proposal ine ya report ya budget ikirwo nginya mbeca imwe iria cia ministry-ini ta cia waki wa irathi mawabici ma macivo na madio na madivi icio imwe tukapendekeza nacio ingigerio through CDF
CDF nä gå kåhota kå implement kana gwakithia nyåmba icio kahinda-inä ka mwaka ũmwe ũrĩa thirikari na ministry iremagwo gwĩka narua. Bunge makoretwo makĩrũĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩgaywo kũringana na ũingĩ wa andũ icigo-inĩ cia ũmbunge na kwendekithia kĩandĩkithio kĩwatho gatiba-inĩ ya bũrũri. General debate ĩrĩa ĩkoretwo bunge nginya ya anka CDF katiba-inĩ hamwe na gũtigĩrĩra atĩ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ mbeca nĩ ciarũmĩrĩra andũ, tondũ mbeca irũmagĩrĩra andũ no ti mĩtĩ kana waraganu wa bũrũri ũrĩa wĩigana, nĩ kũrĩa andũ marĩ, nĩgetha kũrĩa kwĩna andũ aingĩ magakorwo na mbeca nyingĩ makĩria hanini ya kũrĩa gũtarĩ, ona gũtuĩka tũkĩroraga ningĩ na arĩa mangĩkorwo mahatĩrĩrĩkĩte makĩria marginalized onao nĩ mateithĩrĩrĩka gũkĩrio kũrĩa gũtarĩ macukuru magĩe macukuru, ningĩ bũrũri wako na disparity nene ya kũrĩa gũkũru na kũrĩa gũtarĩ gũkũru. Harĩ igai rĩrĩa rĩrekereirio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu, arutwo a kũroka na kũinũka magaĩrwo ciringi 3,000 o mũrutwo, na wa cukuru cia gũkoma makĩgaĩrwo 4,000 o mũrutwo. Nĩ tuga basarĩ no ya gũkũhũra kĩ cheki cia gũkiria bithi arĩa me boarding ciringi 4,000 minimum. Gũtirĩ mwana we boarding ũhetwo thĩ wa 4,000 wĩ day school nao makaheo ciringi 3,000 igũgũkĩtĩra at least tamu ĩmwe mbeca cia irio. Rĩu aciari marenda kĩgĩna gĩkĩ kuongererwo kuona nĩ kĩramahũra njeki hanene ũrĩhi-inĩ wa bithi. Na no twende atuongerere nyingaingĩ makĩria ya icio. Korwo mbeca iria tũraheo itiratũigana, ihoya ritũ nĩ atĩ korwo no mathiĩ mbunge-inĩ matwarĩrĩrie nĩgetha mbeca ici ciongererwo, nĩgetha tũheagwo mbeca cigũtũigana, nĩgetha tũkahota gũthomithia ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kerwa, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Ririkana ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thimũ Thursday. Tũrĩcemania wona cihana thaa ithatũ thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro TV mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia, njĩra gwa Ken Oakral. Nĩ njĩtagwo Jabi wa Njaũ, tuonane thaa ithatũ.